Kenya ĩrĩ na ũnyihu wa iria rita 500,000 oro muthenya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora warĩo kuongerereka matuka-inĩ na mũigana wa ciringi 5 nginyagia ciringi 10 ona makĩria. Ũgarũrũku ũyũ wa thogora umanĩte na ũnyihu wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie magetha ma iria kuma kũrĩ arĩmi gũcoka na thĩ, nĩamu mahiũ matiramũkĩra irio cia kũigana. Karo Wanja kuma mwena wa Kayole nĩ ũmwe wa Akenya aingĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kumana na kuongerereka gwa thogora ũyũ. Karo, ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3, nĩ aratarĩria ũrĩa ũgarũrũku ũyũ wa mathogora ũmũhutĩtie tondũ arakoragwo akĩgũra bagiti 3 cia iria o muthenya, na rĩu ũhoti wake nĩ kũgũra bagiti 2 iria famĩlĩ yake itangĩigania. Niĩ ndona faida yakwa ĩrĩa nyonaga rĩ, njukaga ngagayania ĩkahana ta almost nuthu yayo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ iria-inĩ. Koguo nĩ ndĩrona ingĩthiĩ ũguo na mbeca iria ndĩrona rĩ, nĩ ndĩthiĩ ũguo nemerwo nĩ kũgũra bagiti icio 3. Although na rĩmwe no ngĩremagwo ngagũra ta 2 ũguo. Koguo no thiĩ ũguo, rĩngĩthiĩ ũguo rĩkĩhaicaga rĩage kũgwa, nĩ ndĩkinya handũ nemwo nĩ kũrĩgũra. Thogora ũyũ mwerũ no ũhutĩtie endia matuka-inĩ, kũrĩa rĩu marakaya kuona agũri a iria nĩ manyihĩte, rĩrĩ nao angĩ makĩnyihia gĩthimi kĩrĩa maragũraga. Ritanongererwo iria, ndĩraga bagiti kuma 50 to 60. No rĩu kuma rĩongererwo ũrakora rĩngĩ bagiti icio 60-50 citirathira. Rĩu ndĩrabocwo kuoya bei kĩrĩa packets nini, rĩngĩ ta 30 to 40. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya ũthondeki wa iria ya New KCC Matu wa Maĩ, wongerereku wa thogora wa iria ũhutĩtie Akenya a ikĩro ciothe kuma arĩmi, kambuni iria ithondekaga iria oro hamwe na agũri anini. Iria rĩrĩa rĩrauma kuma kũrĩ arĩmi nĩ rĩgwĩte na kuma 40% nginya 50%. Tondũ na kuo ng'ombe itirona gĩa kũrĩa. Ona kũmwe gũtirĩ na maĩ ma kũigana ng'ombe ihote kũnyua maĩ. Tondũ ũcio iria nĩ rĩikũrũkĩte mũno. Na no gũtirĩ na iria rĩagĩte ũngĩthiĩ nduka-inĩ ndũgũkora iria. Tondũ twaigĩte mũtu wa iria na nĩguo tũrakoroga tũgekĩra maĩ, tũkarĩtua iria rĩngĩ, tũkarehere andũ makanyua. Ona kũhana oro ũguo, nĩ augĩte atĩ iria rĩrĩa maramũkĩra kuma kũrĩ arĩmi no rĩkinyanĩrie gatagatĩ ka mweri wa 5, kuona mbura nĩ cokereirie makĩria mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũrĩ iria rĩingĩ riumaga. Bahati ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩrĩrĩ, mbura nĩ yambĩrĩirie kwanja Central Kenya, mbura nĩ yambĩrĩirie kuura. Kũrĩa gũtarĩ kũraura mbura nĩ Rift Valley, na nĩ Central na Rift Valley nĩ gũkuma iria rĩrĩa rĩingĩ. Kumana na wagi wa mbura ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa magetha ma iria kuma kũrĩ arĩmi, narĩo iria matuka-inĩ rĩkagĩa goro. Rĩu Wanjikũ egũbatara kũnyitia mũthiori nginyagia mweri twerekeire, rĩrĩa thogora wa iria wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcoka thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gũkũ Kayole, mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.